Nĩ gĩkundi kĩa aikari a gĩcigo gĩa Kanjũ Kariũbangi gũkũ Nairobi na arĩa mauma na Matũkũya gũkũ mageretie na njĩra nene gĩko kĩa ũrekereria wa mwana na ũrĩa ũkuĩrĩire nyũmba-inĩ ĩmwe gũkũ, aciari ake erĩ makĩhutĩranio na ũndũ ũyũ na njĩra ya gũkorwo mang'athĩire rĩtana rĩa kũmũtwara thibitarĩ. Kũringana na aikari na arĩa marĩ na metha itũ ya mohoro mĩarahũko ya ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ atĩ mwana ũyũ na ũrĩa nĩ wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na ũrĩa ũrarĩ kĩrathi kĩa 7 akuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, gũkũ makĩmenereria aciari ake nĩ kũhithĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ ona thengia wa ũndũ ũyũ gũkorwo ũmenyekanĩte nĩ arĩa marigainie. Tũiguĩte nĩ ũndũ wa mwana wa class 7 ũrathomagira haha Marura warĩkia kũhurũka ũtukũ wa ũmũthĩ, na hĩndĩ ĩrĩa aciari ake mamenyire mwana ũcio nĩ ahurũka nĩ kũũra mekũũraga tondũ ona nĩ rori twaingata nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ mekwendaga mathame na indo na mathame na mwana ũcio tũtoĩ kana makwendaga kũmũte. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩragwo ĩ gũkũ? Mũthuri ũyũ ndathiaga matwara ciana ciao thibitarĩ na ta thikũ ithatũ nĩ twokire tũkĩmwĩra tware mwana thibitarĩ tũkĩribota ũhoro ũyũ na ũhoro ũyũ thirikari ndĩakinyĩte. Na kumana na ho ũrĩa ũkoretwo kuo wa homa ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, aikari aya nĩ macaĩte mũno nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũkorwo na guoya wa gĩkuũ oro gĩothe na kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩhanĩka harĩa marĩ, makiuga ũndũ ũyũ nĩ wagĩgũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra ya mwanya nĩ thirikari gũkorwo kũrĩ na ũmenyo wĩgĩmaine na gĩkuũ gĩkĩ. No ngakuire ũtukũ na mwana ũyũ tũrehũga nĩ ta mũrimũ ũrĩa ũroraga andũ tondũ arahurutagĩrwo atekũhota kũhuhia mwana ũcio. Harĩ aciari na arĩa mũno makoragwo na mawĩtĩkio matiganĩte ma kĩndini, rĩtana rĩrĩikĩtio kũrĩ o makorwo makĩhĩmbĩria gũkorwo magĩtwara ciana ciao thĩinĩ wa thibitarĩ ona thengia ya mĩrũgamo yao ya kĩwĩtĩkio. Tũkaroragĩrwo ndini icio nĩ ũndũ wa ciana iria nini matikae kũninaga ciana makiugaga nĩ gĩthomo. Ũguo ũndũ ũcio nĩ tũroria tũrorwo wega mũno gũtikagĩe mũndũ ũngĩ wa gĩthemba kĩu thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũrĩ. Ugerie mũno kuonithia mwana waku, twara mwana waku thibitarĩ angĩgakinyia mĩaka yaku amenye gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũru. Nĩ wega nake agathoma kĩ? Mwana wa mĩaka 13 ndaradecide mũtũrĩre wake. Mĩario ya aikari aya yũkĩte thutha wa ũhoro gũkorwo ũkiumbũka atĩ aciari aya erĩ maramaĩrĩire gũkorwo magĩtwara mwana wao thĩinĩ wa thibitarĩ kwa itĩna iraya gũkũ marĩ na wĩtĩkio wa atĩ mwana ũyũ nĩ egũkorwo akĩhona. Igeria rĩtũ rĩa gũkinyanĩria riboti makĩria kuma kũrĩ aciari a mwana ũyũ erĩ nĩ rĩrĩngire ihiga thutha wa aya erĩ gũkorwo makĩng'athia kwaria na andĩki a mohoro gũkũ marĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya gũkorwo magĩtwara mwana wao thĩinĩ wa rĩigĩro rĩa mĩrĩ rĩakuo. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ.